Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Monene waita niwende hokera Kiroiga otire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana muru ibara nduira mareno negeretie na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie waita niwe ndehokera Tiwengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera negeretie
rekei tuhoe. Ngai muigua tha uyo thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku. Ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, na araika arĩa marĩ hinya, na araika arĩa nene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩkĩgarũrũkaga mũndũ, nĩkĩagarũrũkire Musa, nĩkĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, ona marĩ na ũnabii mũritũ, ona marĩ na ũtungata mũritũ, matiariũkire. We mũrũ wa Ngai nĩwe wariũkire. We Jesu kĩgongona gĩtheru nĩwe wariũkire, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ. Wĩna ũũgĩ mũingĩ wa matu-inĩ, wĩna ũũgĩ mũingĩ wa rĩera-inĩ, na wĩna ũũgĩ mũingĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũmenyo na ũtaũku ciothe nĩ ciaku. Nĩ ũyũ ũrĩa andũ matariĩ na mahana, nĩ ũyũ ũrĩa wĩra waku ũtariĩ na ũhana, nĩwe ũyũ ũrĩa wĩra waku ũkuagwo na ũrutagwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa wahoire ũgĩita matata ma thakame, nĩ ruo rwarĩ rũnene rũrĩa wagereire na rũrĩa warorete kũgerera. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nayo njoya nĩ thakame. Igũrũ rĩerũ rĩgĩtũma araika magĩũka magĩgũtungatĩra, no gĩcenjerio matonyo. Mwĩrĩ waku ũgĩkenga mũno, nguo ciaku ikĩerũhio mũno. Ũguo wĩ Ngai. Twerũhagĩrie hinya rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, twerũhagĩrie hinya rĩrĩa tuthiũrũrũkĩirio nĩ ithu o makano-inĩ maitũ. Twerũhagĩrie hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. No tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku, tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. We wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ingĩthondeka ndũgũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ no gĩthinĩkanie. No ingĩthondeka ndũgũ nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga. Ndĩ mwagĩrĩru na itarĩ mwagĩrĩru. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio a thunagogi ya Saitani. Jehova tũtigithũkanie na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na arĩa marĩ ũthũ nawe, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũgacĩre.
Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aria Ngai kigongona kia mamumiranetie ngoro nao matari uhinga kana ruthuro kana rumena. Ndaria kirathimo iguru riao. Kirathimo giki gikinyirire aria mari aitu, gikinyirire aria makwendete maria kigongona giki, na aria marajigua na aria marathikiriria mumiranetie ngoro nao mari miciini ona mari utungata-ini, ona aria othe turi nao thiini wa kigongona giki, ona aria marugamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa mahoya, othe ndamaiga guoko-ini gwaku. Ndaria kirathimo iguru riao ni tondu wi Ngai. Jehova, tweruhirie uhonokio, tweruhirie muonere wa maundu, tweruhirie muiguire wa maundu, tweruhirie mwikire wa maundu ni tondu ni uri hinya na uhoti, we Ngai uyuritwo ni tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya gaturume. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo ni itugi cia wira waku Mwathani na thakame theru ya gaturume. Ndahitha ruo ruothe rwi ngoro-ini ya andu aku aria wendete ni tondu wa ruo rwa kigongona. Jehova, ndaruhitha hariwe, na tondu wi Ngai wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Ni njui ndutiganagĩria andu aku aria makwendete na aria makwihokete. Ndugatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airitu riria megugukaira ona ciana nyinyi. Ndukamatige ruo-ini, ndukamatige thĩna-ini, ndukamatige rugendo-ini. Twarana nao Jehova nigetha matigirirwo ni moimira na ni makinya. Na ni tondu wa tha ciaku no tugi waku Ngai ni ndakwambararia muno. Korwo ni thu irorio na korwo ni andu marorio tungithinika na tuthire, no tondu thamaki ni waku na hinya ni waku, we wi Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kirathimo iguru ria mawira maria andu aya marutaga. Reke marute mawira makwihokete na magwetereire muno. Reke moimagarage utwaranite hamwe nao no kahunduka hamwe nao. Reke tha ciaku imakinyirire. Ndaria kirathimo iguru ria biashara cia andu aku. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma andu aku aria turi ngwataniro nao. Ndaria kirathimo iguru riao. Jehova muriithi mwega, Ngai mwene thayu, Ngai mwene uhoti, wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu. Ni wagiriire gutio, ni wagiriire gukumio, ni wagiriire kwambarario. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni thengiu ni tondu wa andu aria mari na maruo ma mwiri. Ndaria kuhona rucini ruru Mwathani, na ningenetio ni uira muingi uria andu marutite iguru ria andu aria uhoneirie ciana ciao, iguru ria andu aria uhonetie aciari ao, iguru ria andu aria uhonetie anake ao na airitu ao. Ritwa riaku rirotugira. Ni nyonete wi Ngai urahonania, na ni nyonete titheru wi Ngai uringaga ciama, wi Ngai wikaga maundu manene ma kwigocithia. Ni thengiu Ngai tondu we urari wira-ini ni ithui tutarari wira-ini. Ni wega Jesu kigongona githeru we ndutigithagiria wira na nduhumukaga. Jesu kigongona kia ma wi Ngai. Ni thengiu ni tondu wa andu aria tutungateire makanitha-ini. Ni thengiu ni tondu wa andu aria othe turutire wira ukoneka na ukaiguika. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengiu ni tondu wa gututeithia kuinamura ngoro iria ciinamite. Ni thengiu ni tondu wa gututeithia gwikira hinya aria mahinyarite. Ni thengiu ni tondu wa gututeithia kurugamia aria matetirite wega, aria matarie kamurangi karia kagondoku. We wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu. Ni thengiu ni kunjihokera ndagika-ini no na ithaa riri.
nigetha nyambararie ritwa riaku na njuge ni itheru na ri hinya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ni wega ni tondu wa maundu mothe. Ni thengio ni guthengia uiru thiini wa ngoro-ini citu. Ni thengio ni guthengia wara meciria-ini maitu. Ni thengio ni guturathima na wega mutheri, no tugi mutheri. Rathima aria mari na arwaru mari micii, aria marwarite mari micii-ini magite undu mangika ndaria kirathimo iguru riao. Hinya waku reke maigane na kiugo giaku kimatongorie. Ni thengio Ngai. Tukiambiriria tungata wa muthenya wa umuthi. Ngai ndahoya kugitirwo niwe, ndahoya kumenyererwo niwe. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndina hinya wa Ngai. Ni wega ona guikara thi kumathikiriria wega, na ni wega kwamukiria na kuga amen. Kio kia Ngai gitikuraga na giticenjagia, gikoragwo giikieru mahinda mari mothe. Ngwendaga tutherie giikaro nigetha twambiririe na tukiambiriria tuhumburie thiini wa ibuku ria Jeremia 32. Ningumwira haria tukuingira kei tuhoe. Twamura giikaro giki kigongona giki na twagitheria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndatheria kigongona giki na thakame ya gaturume, thakame iria itigiritwo ni ndamathia. Thakame no niyo itigiritwo ni mucukani na Saitani. Thakame no iraitikira mutharaba iguru ya muru wa Ngai uria wi iguru muno. Niyo thakame iria ndiritheirie either tutithukanie na uru uria uri muhuro wa riua. Ndahoya gutharwo niwe, ndahoya uthare kirindi giki ni tondu ni giaku. Tuthare Ngai, tuthare muriithi mwega, tuthare Jesu kigongona kiama. Kwina ruo wira-ini waku na kigongona-ini giaku. Kwina kieha kiingi ona maithori maingi, no ni tondu twi mahinda-ini maria maritio ni Timotheo. Twi mahinda-ini maria maritio thiini wa ibuku-ini riaku itheru. Twi mahinda mogwati. Ngai ndekera na uthambie na utherie ni maundu maria nyonete na maundu maria njiguite. We wi Ngai, ndekera na uthambie na utherie ni maundu maria marekeka. Kwaya gukorwo ni nie itarugamite mwanya-ini ni tondu wa wira waku kiumbe. No ndakuhoya ni tondu wa murigo wa wira waku, uhotithie kwaria na guthara ngoro iria ciihariirie gutharwo ni kiugo giaku. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Tukiambiriria utungata uyu wa mahoya ma rucini ambaniriria na ithui, na Ngai ndahoya kugitirwo niwe. Ni kuri maraire makiaria ciugo nditu iguru ritu,
ona iguru riakwa. Nĩ kũrĩ maraira makĩruta magongona maritũ igũrũ rĩakwa, no ndingĩonekana na ndingĩnyitĩkana. Ndaregana na roho wa diviners, ndaregana na roho wa arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ thunagogi ya Saitani. Ndĩhithĩte thakame-inĩ theru ya Gatũrũme handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Magongona marĩa maraira makĩrutwo na marĩa maharĩrĩirie kũrutwo marothatĩra moko-inĩ marĩa maramaruta na mathatĩre mĩciĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Andũ aya kũngĩkinyanĩra kwĩna ũru ũrathĩrĩrio na kũrĩo, ndamaruta ũru-inĩ ũcio ndaũthatĩria moko-inĩ marĩa marawathĩrĩria na kũrĩo. Magongona mangĩrutwo ma nduma, ma diviners, ma kuoha, ma kũũraga na kũnũha na gũikia mĩrimũ na mĩtino, ndamĩthatĩria nyũmba-inĩ cia arĩa mareka ũguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kĩũmbe, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, tondũ wĩ Ngai wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩra ũyũ nĩ waku, ũrute arĩ we. Tũrathigina mũthenya na ũtukũ, nĩ kũhiũhĩrwo nĩ tondũ wa ũru na ũrũrũ ũrĩa wĩna ndaimono, no ndoiga we wĩ Ngai. Andũ nĩ mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro, ona nginya amwe arĩa marĩ aitũ no mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro. No nĩ ngũkena nĩwe nĩ tondũ ndoyagĩire matigari ma wĩra waku. Nĩ ngũkenio nĩwe nĩ tondũ arĩa wĩthurĩire gũtirĩ hĩndĩ mangĩtorio nĩ mũcukani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ mawega maguo. Hinya na ũhoti nĩ ciaku. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu Ngai. No ririkane nginya ciana cia ngenge itikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, nĩ tondũ nĩ ũkũrathima maithe na manyina. Ngai wĩ mwagĩrĩru na ndũngĩcenjia kana ũgarũrũke. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ihinda rĩrĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ ũrĩa kĩrenda kana ũrĩa kĩroiga kana ũrĩa kĩreciria, ngũrũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ citingĩndongoria ũtungata-inĩ waku, no kũnyihana gwa thĩ kana gũthikĩrĩria mũgamba waku nĩ ikũndongoria na nĩ igũtorania mbara. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩ we njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kirie godira ya roho
Mwathani Ngai witũ arogocwo, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ndaria ũtugi wa Ngai, na ngaria wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na ngetĩkia thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai witũ, na nĩ Ngai ũheanaga cio, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe, kaba kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, na thikũ ici tũgatue mũndũ ona ũrĩkũ mũrata. Tua Ngai mũrata waku, tua Ngai gĩkeno gĩaku, tondũ watua Ngai mũrata waku no mũtue gĩkeno gĩaku, ndũngĩhĩngĩka nĩ ũndũ. Arata nĩ mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ makwendaga nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, no Ngai witũ akwendaga tondũ nĩ agũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ, na twĩ hamwe mũno wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani. Ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ harĩa ũrĩ, ndũkeyũrie ciũria nyingĩ, tokorwo wĩ mahoya-inĩ mũno. Matukũ marĩa tũrĩ nĩ matukũ mararigithia, nĩ matukũ mataraereweka, no twĩ mahinda-inĩ mamwe ma marĩa tũthomete ũhoro wamo. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akoretwo Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atwaranĩte nawe. Ndũmĩrĩri ya Ngai no nginya ĩtũkinyĩrĩre, na ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ nyingĩ, ũguo nĩ tũkũbatara gũthikĩrĩria wega. Mũrĩithi nĩ amenyaga ng'ondu ciake, onacio ng'ondu no imenyaga mũrĩithi wacio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tigai gũtangĩka ngoro. Angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai, tigai gũtangĩka ngoro. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria maũndũ ma gũthekia kana gũkenia andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai gĩkenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha wendo kũrĩ andũ, na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai na gwetha wendo wa mũtharaba. Wendo wa mũtharaba ndũthiraga, wendo wa Jesu Kristo ndũthiraga, na ndũtarĩkaga. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wendo mũnene, na nĩ wendo ũtangĩthira. Ũguo ndũgacarie wendo wa andũ, tondũ andũ aingĩ mendaga kwendwo nĩ andũ, na methaga ngwatanĩro na andũ nĩgetha magathikwo wega makua, nĩgetha kwagĩa na maruga wone andũ a gwĩta. Na niĩ tondũ ndikĩrĩ na maruga ndĩ namo ngakĩgoca Ngai mũno, na rĩrĩa ndĩkĩgĩa narĩo nĩ ndĩrĩta igũrũ rĩũke rĩrĩo. Nĩ rĩrugagwo na andũ makaingĩhia mĩhang'o, arĩa metĩtwo mĩhang'o ĩkaingĩha. Ngai agagwathĩra ithua na cionje na itumumu, na agagwathĩra ngĩa ciake igoka iruga na nyũmba yaku ĩkaihũra. Kaba gwĩtanĩrwo nĩ Ngai gũkĩra gwĩtanĩrwo nĩ mũndũ, na kaba gũtwarana na Ngai gũkĩra gũtwarana na kĩrĩndĩ, atĩ nĩgetha gĩgagũteithia. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa Jeremia 32 verse 18 turugite 16 na 17 na nitugucoka thutha hanini twambe tuthie mbere hanini
thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 18 no tũgũcoka tũcoke 16. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao. O ithũri-inĩ cia ciana icio, Mũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinya-rĩ, Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Hallelujah. Atĩ ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, kalkola kaujamenya karanjogothera ki, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao. Nĩ harĩ ũndũ ngwĩciragia ũhoro wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na ũhoro wa kũnyitĩrĩrwo nĩ Ngai. Angĩkorwo Ngai ũyũ nĩaiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha-rĩ, we wĩ namba cigana harĩ ngiri icio nyingĩ iragwetwo? Ũrĩ ũmwe wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, ũrĩ ũmwe wa kũririkanwo nĩ Ngai. Niĩ nĩnjũĩ na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩanyendete, na ndĩrĩ ũmwe wa kũiguĩrĩrwo tha gatagatĩ-inĩ ka ngiri na ngiri. Ngai nĩakoretwo akĩaria na iroto na cioneki, na akarĩria andũ matarĩ na ũhinga ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao, na andũ gũtarĩ ũndũ matagetete kuona, na andũ matarĩ kĩndũ marenda. Mwathani arogocwo. Makarĩria ũhoro wa kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ, makarĩria ũhoro wa kĩgongona, makarĩria ũhoro wakwa na ũrĩa ũngĩ. No Ngai atũmanaga kũrĩ we tondũ nĩakũiguĩrĩire tha. Ngai aragĩria andũ ũhoro wa kanitha wake tondũ nĩaũkuĩrĩire. Ndiũĩ kana we nĩũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai, na ndiũĩ ũngĩtara kĩrathi-inĩ kĩrĩkũ. Tũraririe ira na mũtumia ũmwe akĩhe thĩna ũrĩa mũkorete wa ngũngũni, na nĩ ũndũ wĩ thoni, na nĩ ngũngũni nyingĩ. Aranjĩraga no acihate ũguo na karatathi, na guoko acikie karatathi-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ũramũtũmire kũrĩ niĩ aramwĩra na ũrĩa ũkwĩrwo wĩke guo, ndũkambĩrĩrie ciũria nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngũngũni nĩ roho ũkoragwo wĩ mũru mũno wa kũnyarira meciria ma mũndũ, no nĩ kanyamũ kanini mũno. No kanĩ tũrakĩhoira na ndĩramũtarĩria maũndũ marĩa egwĩka. Nĩangenie rũcinĩ rũrũ tondũ nĩanjĩra ciana nĩ ikomete. Onake nĩakomete, ona mũthuri wake nĩakomete. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ ngiri na ngiri arĩa maramathia Ngai na manaroho nĩmekũmuona. Ona arĩa mena kĩnyarirĩko, ona arĩa me ruo-inĩ, ona arĩa me thĩna-inĩ, nĩũkuona Ngai wa mũcaria ũrĩa Isaia oiga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru.
ati Maathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Ngwĩciragia gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri nĩ kũrĩ andũ mena maruo maingĩ mũno na andũ mena mathĩna maingĩ mũno, no matirahota kũmathia ũthiũ wa Ngai nĩgetha mataranĩrio ngiri-inĩ ĩno. Nowe nĩ ũhetwo ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gũtarwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri. No hihi warora wonaga tarĩ o kawaida, na ti kawaida. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Saũlũ ona akĩoimagarire nĩ tondũ wa ndigiri cia ithe kũũra. Akĩrwo nĩ ithe, gũkũ mũtigacoke mwĩna ngombo ĩno, thiĩ mũgacarie ndigiri. Saũlũ ndamenyaga ndigiri cia ithe ciũrĩte nĩkĩ. Tondũ waganu wa Kishu nĩ wakinyĩrĩire rũciaro rwake. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gũtaranĩrio na ngiri ĩno, no ndũrarĩtaũkwo. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gũtaranĩrio na ngiri ĩno kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Na mathĩna maku maya gũkorwo nĩmo megũgũtaranĩria na ngiri ĩno nĩgetha ũthiĩ ũkamathie uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire mũtumia ũcio ona ndũgatinde ũgĩthiĩ kũgũra ndawa, thiĩ rũgame mũrango-inĩ ũhoe, uge maroho marĩa mathĩrĩirio gũkũ magongoni nĩ wa makũma na nĩ wa marega. Tondũ aranjĩrire ti gĩko ndĩ, gwakwa gũtirĩ gĩko. No nĩ kũrĩ mathĩna tũragerera thĩinĩ wamo magũtũma tũtaranĩrio na ngiri ici cia Ngai iria ekũiguĩrĩra tha. Tondũ thĩna ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie mũndũ wa Ngai. Thĩna ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie kiugo kĩa Ngai. Thĩna ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. We ti thĩna ũtũmĩte ũikarĩre gĩtĩ kĩu ũikarĩire ũgĩthikĩrĩria. Menya nĩ tha cia Ngai, no nĩ ũtaranĩirio gatagatĩ-inĩ ka ngiri na ngiri iria ikũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. No nĩ ũrona tarĩ ũndũ wa kawaida. Njĩra ĩyo ũgerete tiyo wambanĩrĩirie nayo. Cokia meciria ndundu. Ucokie meciria maku ndundu. Wone tondũ ndahũka mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo rĩ, ũguo nĩguo twambĩrĩirie, ũguo nĩguo ndambĩrĩirie. Nĩ tha cia Ngai ciatũmire ũikarĩre gĩtĩ kĩu. Kũrĩ megũkĩrĩrio itĩ-inĩ ici cia andũ ngiri na ngiri, cikarĩrwo nĩ andũ angĩ arĩa mabatarĩte. Tondũ we harĩ ũrĩ nĩ waiganĩrire, harĩ ũkinyĩte nĩ wakinyire. Bwana asifiwe sana. Eheria kiugo kũiganĩra thĩinĩ waku. Tondũ waiganĩra ndũrĩ mathia Ngai. Waiganĩra ndwĩtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Na ndũgetĩkĩre gũtuĩrĩrio kĩrĩra nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũtuĩrĩrio kĩrĩra nĩ mũndũ. Tuĩrĩrio kĩrĩra nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wĩna ũira ũrĩkũ na ciana ciaku? Wĩna ũira ũrĩkũ na arĩa mũciaranĩirwo nao? Wĩna ũira ũrĩkũ waku we?
wi gatagati-ini kandu aya ngiri na ngiri Ngai ekuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku ati uiguagira andu ngiri na ngiri tha. Ngai uyu ni Ngai uri tha, ariu na ithe witu. No ni kuri maragererio mwaki-ini munene muno nigetha Ngai amaiguirire tha, no matirataũkwo. Uyu mwaki ndagerera thiini waguo ni wa gutuma njiguirirwo tha ni Ngai nigetha mathie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ruo ruru ndagerera thiini waruo ni rwa gutuma ndaranirio na andu aria Ngai ekuiguirira tha ngiri na ngiri. Saũlũ akĩiguĩrĩrwo tha nĩ tondũ wa ndigiri cia ithe kũũra. Ũthamaki ũgĩũka moko-inĩ make na akĩonana na mũndũ wa Ngai wetagwo Samueli na akĩmũitĩrĩria maguta. Bwana asifiwe sana. He ciugo imwe ndĩreciragia ihũthagĩrwo kanitha-inĩ mĩario-inĩ rĩrĩa wĩ andũ-inĩ, ndĩrona nĩ igũtũma andũ aingĩ matebebe na nĩ igũtũma andũ aingĩ more. Ciugo cia rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte. Ciugo cia rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte. Wĩcirie mũno. Rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte nĩruo rwĩ igongona-inĩ. Na Ngai akĩnduta rũthiomi rwa rũrĩmĩ nĩ makĩte mũno, na ngakorwo na niĩ ndanekora hatĩka-inĩ ya rũthiomi rũu rũtũrĩku rwĩhithĩte, rũthiomi rũtũrĩku rũhonoku. Na rũtiraiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona niĩ ndĩrekorire hatĩka-inĩ ya kũhera, nĩ ndanarũgama ngaria rũthiomi rũtũrĩka, no nĩ rũhonoku, no rwĩhithĩte ndũngĩrũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩruo andũ aingĩ mendaga na nĩruo andũ aingĩ marũmagĩrĩra. Mĩario yothe waragia ya tũhũ nĩ rũthiomi rũtũrĩku rũhonoku rwĩhithĩte. Ndiũĩ kana andũ a Ngai nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ gĩtikwenda itherũ. Kĩgongona kĩa Ngai wa matu-inĩ gĩtikwenda ithako. Kĩgongona kĩa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie, ũyũ ũraiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, gĩtikwenda itherũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ nĩ moimĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai makaingĩra irĩra-inĩ cia iheti, stories cia iheti, nĩguo kũherethwo igĩte. Tondũ Saitani nĩ ogometie rũrĩmĩ rũkaingĩra irĩra-inĩ itarĩ na kĩguni, rũkeherio kiugo-inĩ kĩa Ngai, no gwĩkora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩthikĩrĩria rũrĩmĩ rũu rwĩna irĩra cia iheti. Rũrĩmĩ rũu rwĩna stories nyingĩ handũ ha kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende gũthekeria andũ kiugo-inĩ atĩ nĩgetha makene. Ũrĩkoragwo ũratheka wĩ wiki tondũ andũ na nĩ ogĩ. Nĩ mĩtheko ũretha no nĩ yaku wĩ wiki, ona ũratheka ũrĩ o wiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ tũrabatara na tũtaranĩrio na andũ aya ngiri na ngiri Ngai witũ ekũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrabatara muonere wa kĩroho ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ tũrabatara mũiguĩre wa kĩroho na mũtaũkĩrwo wa ũhoro wa maũndũ wa kĩroho.
Ruthiomi ni rurabatarania rukorwo rutari ruturiku ruoturika. Ruthiomi ruturiku ruhonoku ruhithite muno ruhehetwo ni Saitani. Ni mugwitikania nani ati mundu no ethereri undu wa gutigirira andu ni makena nigetha mamwende? Tiga gukenia andu, kenia Ngai. Na ndakwira ona ni ndingiruta haha, tiga ni guturwo ni Ngai na guthondekwo ni Ngai, ndingiruta haha. Na niwe guririkanagio na ni ndi mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni athondeke ni misitu, Ngai ni athondeke meciria maitu. Nawe tiga kwenda guthikiririo matuhuhu matari na njira, tondu matu maku marabatara kuigua mugambo wa Ngai uri hinya. Andu makirumana marumanaga ni tondu uria mena hinya wa kurumana, na hinya ucio ndukoragwo uri gatagataini ka andu aya ngiri maiguirirwo tha ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Rurimi rwaku rwendithie kwaria maundu matari moturika. Nitwashare muno iroto nyingi rucini ruru na Bishop Lecho, na Ngai akaguria gakuonia nona mundu uyu areka undu munana munana muna, tondu arenda atigirire we ni acaini we wagwa. Nona mundu uyu mutire hamwe, nona mundu uyu ni gitugi kirathime, ni nie ndirathimeire gitugi giki ni tondu wa wira wakwa kiumbe. Angĩ no kaguririo karigu nginya uyu uyu ndiciragia ni tondu uria twaragia muno niwe gitugi, uyu ndiciragia ni tondu rituhoyaga niwe gitugi. Ngai ni aguteithie muno. Nuona uyu aretwa ni muhonoki, ohete maundu maku mothe. Nuona uyu bona no gakira Ngai ni thengiu ni tondu wa kuguria. Ndwari gwatiriri andu aya ngiri na ngiri aria Ngai akaiguirira thari nea, tondu aria turona na maitho ma mwiri na tugeciria nio tio. Ndukae gwiciria ni githire, ndukae gwiciria niwe tondu wi woro-ini, no akorwo ari nie ingimenyerera uge wa Ngai, no akorwo ari we umenyereire uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uiguagira andu ngiri na ngiri itha, naguo waganu wa maithe ukaucokereria ciana ciao thutha wao. Ngai witu arotuteithia. Nigwiciragia muno uhoro wa Ayubu, utonga wake ugithira na ni utonga arutĩire magongona. Nginya ciana ciake igithira ni acirutagira magongona. Na agathie keheri-ini ona riria matunganite kuoria mukuru makiria na makinyua, athie akeheri-ini akarutira ciana ciake igongona. Na ihinda ria muthiro ria kinya ciana ciake itiagire guthira, ihinda ria gikuo gia kinya ciana ciake itiagire gukua. Bwana asifiwe sana. Mbũri ici arutaga magongona na ngamĩra cia gũthokerithia macoki ciatua gũthira no ciathirire. Harĩ ũndũ Ngai arenda gũtũruta, harĩ ũndũ Ngai arenda gũtwarĩria. No kĩrĩa tũnyitĩte mbere nĩ maruta maitũ ũrĩa tũrutaga. Kĩrĩa tũnyitĩte mbere nĩ ũici,
uria tuiyaga nyumba-ini ya Ngai na uria tuiyaga matũra-ini. Ugu ithui turugamaga mbere ya Ngai na gwi comfort ni ndutaga. Tingi marugamaga mbere ya Ngai na kuga ni hoyaga Ngai, ni thomaga kiugo kia Ngai, ni hunjagiria andu a Ngai. Andu aingi moigaga ni ndi muruti muno. Toiga gutana ha ni ndi mutana. Riu ni ruthiomi ruria Ngai atarenda. Bwana asifiwe sana. Mundu wa kuigua igwe, mundu wa kurara kwarara ni thina waku. Ni kuri andu mena list ya migunda iria magurite ya kanitha, ya ite iria magurite cia kanitha, ya macini iria magurite cia kanitha, no matire na list ya andu aria mahoeire makahonoka. Matire na list ya andu aria maritie nao makoima waganu-ini na makaingira uhonokio-ini. Ruthiomi rwao rwi maruta-ini. No ririkana indo cia Job no arutagira magongona na ni ciathirire. No kiria kiari ngoro-ini yake gitiathirire. Kiria uigite ngoro-ini yaku gitiethira. Ni ukuiguirirwo tha ni Ngai. Korwo wi thiini wa andu aya ngiri na ngiri aya Ngai aiguagira tha. Ndiũĩ kana wĩ hau. We no wage tondu nyitĩte indo ciaku. Niĩ no njage tondu nyitĩte kanitha wakwa. My church, Theophilus Church. Iyo ati ni my church. Bwana asifiwe sana. No ndinyitĩte mioyo Jesu ena muthegi ati irire ireithia riria ndakuinukiria yaya andu aria ndakurehera tiga mundu wa gwiteri no ndaronania ati maya manyumba maria ndagwakithiria ici thunagogi iria ndaka ni Jesu ndakire kanitha the. Bwana asifiwe sana. Ona ndetirwo harambe kana mugeni wa gitio. Oye ni tukuohoka ndini-ini. Bwana asifiwe sana. Paulo ndigwiciria handu akire kanitha. Petro taguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No we ukihe muhunjia karathimu gaka niko tũraga ũnyitĩte mbere ya Ngai. Nĩ nona gathimu karia gathirire gake ka mbere nĩ ndamuheire. Nona gacati karia gwĩkĩrĩte nĩ kaita kĩrutĩte wĩra Ngai kũruta. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũrabatarania wĩke. Ũingĩrĩtie mĩoyo igana ũthamaki-inĩ. Shati niguo nĩ akĩgũra na ndekĩra ĩno nĩ njega. Karamu nĩ gaka nĩ wahe nĩ kega na ndĩrandĩka nako. No rĩu rĩ tarekei tũgarũrĩre design nĩgetha tũingĩre level-inĩ ĩno ya kũiguĩrwo tharĩ. Andũ aya Ngai ekũiguĩrĩra tha ngiri na ngiri ndĩho. Ndiũĩ kana ndĩho. Iwe wĩho ta wĩrore ũnjĩre kana wĩho. Bwana asifiwe sana. Wĩho. Ngai nĩ ũkũnjiguĩrĩra tha gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri. Wĩra ũrĩa ũhete nĩ ndĩraũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Biacara ĩrĩa hũthũ kwambĩrĩria mũno nĩ kanitha. No korwo na andũ erĩ. Ndu akuinithia kĩgoco na wa worship na comedian MC. Wahota gũtobora rĩithi. No Jesu ũguo tiguo aroiga na kiugo kĩa Ngai ũguo tiguo kĩroiga. Atĩ gaka kanitha gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. Kanitha
egwaka gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. Ithuĩ tũraka kanitha gĩtina-inĩ gĩa itonga. Nũ kũnyitĩrĩra gĩthirĩ wega? Ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Nũ kũnyitĩrĩra nĩgetha ahote kumĩra? Atũmwo meha na anabii meha gĩtina-inĩ gĩa kanitha wa Ngai. Anabii matuĩkĩte comedian. Atũmwo rĩ matirakinyia rũru, mahana Dioterefe, maranyuĩra iria gĩthaka. Kanitha no ngĩtĩra maita matatũ na nĩ ũraruta iruta rĩ, gũtikorwo na thĩna ũcio mũingĩ. Hatikorwo na thĩna mũnene, as long as nĩ ũraruta tithe rĩ, nĩ kũrũgamagĩrĩra. Kanitha ndũrakwo gĩtina-inĩ kĩa maruta. Kanitha ũrakwo gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. Angĩkorwo kwanja nĩ ũkinyagia ceci yaku tene rĩ, na nĩwe ũkoragwo wĩ mbere rĩ, wathomwo nĩwe ũkoragwo ũrutĩte mbeca iria nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ makanitha mathomaga. John Gĩthirĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ wagũithagũithirie tithe ũrutĩte 1,000. Nĩ wacindirwo nĩ nyina wa Kamenu. Kamenu arutĩte 100,000. We ũrutĩte 1,000. Nĩ kũrĩ andũ macindanaga maruta-inĩ. Kanitha wakĩtwo gĩtina-inĩ kĩa maruta. 1,000 na 1,000 ĩno nĩ tũkuonekana. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo we kwanja ndũrehage acirikari, no wage kũgĩa ndũgũ na pastor wanyu. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũrora. Twĩcirie kana gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 1,000 na 1,000 niĩ ndĩho. Na ndiũĩ kana we nĩ wambĩrĩria kuona ta wĩho kana ta ũtarĩ ho. Ndiũĩ ũrĩa ũrona. Nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũrona. Bwana asifiwe sana. Ũiguagĩra andũ 1,000 na 1,000. Nĩ andũ arĩ kwaya 1,000 na 1,000. Ndĩho. Wĩho. Andũ aya 1,000 na 1,000 nĩ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũnabii wa Ngai wĩho gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 1,000 na 1,000. Ũrutani wa Ngai wĩho gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 1,000 na 1,000. Jesu witũ arotũteithia mũno. Ndiũĩ kana we wĩho. Ambĩrĩria kwĩyetha gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai aiguĩrĩire tha. No ũtige gũkorwo wĩna wara mũceke wĩra-inĩ wa Ngai. He kiugo ndĩreciririe ira ngĩkoma na kĩrathekia mũno atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ na niĩ reke ngwĩre nĩ nyendaga kwĩyambĩrĩra ariũ na arĩa ithe witũ na ndĩrekora ho tondũ kwĩ mũndũ mwĩti mwathani nĩ niĩ. Atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ arĩa mekaga. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, wena nĩguo wanagĩrĩra ũkiuga Jesu nĩ mwathani rĩ, wena nĩguo rũgarũgaga kanitha kwanyu rĩ, gwa Theophilus rĩ, ũkĩinĩra Ngai rĩ, githĩ tũgũkĩmwĩta ũmwĩtaga mwathani ũyũ? Nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai witũ endaga? Kana kĩgoco nĩ Sunday, kana mahoya nĩ Sunday? Thikũ ici ingĩ ũkorwo ũrĩ mũndũ wa kawaida. Nĩ ndĩreciria kiugo kĩu mũno
ona ndekererwo tuirio ndiratorora go kariguri mwathani uyu Bwana asifiwe sana. Tajiro taranagirio itarine ririko itwaria majitaga mwathani uyu twaria moigaga Jesu ni mwathani ucio rumirire ugaga Jesu ni mwathani ucio mugaga nake Jesu ni mwathani ni mwikaga uria Ngai witũ endaga mwikage ni murumagirira uge wa Ngai witũ uria utari. Bwana asifiwe sana. Ndiui kana ni werora weona kana we no uiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ate uiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri wiho wa kuiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, wiho wa kumenyererwo nawe umenyerere wega wa Ngai, wiho tarekei twicarie, tarekei twimathe na twione nigetha korwo tutire hore tugithaithe Ngai atuiguĩrĩre tha tukorwo narĩ tũrĩ andũ acio acio ngiri na ngiri. Tareke turore nĩ gwĩta twĩtaga mwathani na mĩromo twarĩa manjĩtaga mwathani ũyũ atĩ andũ aingĩ mandĩaga na mĩromo no ngoro cirĩ kũraihu nani. We ngoro yaku ĩ kũraihu na mwathani, wĩ gatagatĩ-inĩ ga kũiguĩrĩrwo tha andũ-inĩ aya ngiri na ngiri. Wega wa Ngai witũ nĩ ũgũkinyĩrĩre wĩ harĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa nawe. Hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo nĩ athire na arutwo ake keheri-inĩ. Jesu akĩmera, arutwo makĩra Jesu, tuonie kũhoya. Arutwo ti kuga matioĩ kũhoya, nĩ moĩ kũhoya, no nĩ maiguaga ihoya rĩa Jesu rĩna value. Na ngwĩciria nĩho tũrĩ tũrathomithio nĩ our mom. Nĩ maiguaga urutani ucio wa mwathani wĩna value na wĩna anointing na wĩna presence ya Ngai. Makiuga ithuĩ no korwo nĩ tũhoyaga rĩ, ai mahoya ma mwathani nĩ mahoya mena hinya wa Ngai. Makinyiha, makinyihiria Jesu Kristo, makimwira tuonie kuhoya. Na uririkane haria Philip erire mwathani tuonie ithe witũ thĩinĩ wa Johana, tuonie ithe witũ na tũkũiganu. Jesu nĩ acokirie, githi nduire na inyuĩ hĩndĩ igana ũũ, nawe Philip ũkaga kũmenya. Niĩ mũngĩramenyete awa onake, no rĩu kuma rĩu thutha ũyũ mũgũtũra mũmũĩ, ona kũmuona nĩ mũmuonete. No rĩrĩa erirwo tuonie kũhoya, tondũ nĩoĩ mahoya nĩmo hinya wa theru othe, ndakompromisire.
ona ndamoririe mutiui kuhoya na niguo ndwananite na inyuĩ ihinda inene mutiui kuhoya na inyuĩ na niguo ndimuthomithitie miaka mĩingĩ akimenya arutwo kuga tuonie kuhoya ni revelation magĩire nayo nake Jesu akimenya andũ aya nĩ merirĩria ũthamaki wa Ngai mũno na mahoya nĩ marĩ kwĩnyihia kũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na mahoya mahoya-inĩ ndwendaga gũtĩĩo nĩ andũ. Andũ aingĩ mendaga kũmenya kũhoya nĩgetha kũmenyeke nĩ wahoi Ngai mũno nĩgetha matĩĩagwo nĩ andũ. Jesu akimacokeria icokio ihoreru rĩrĩa mũkũhoya rĩ ugagai ũũ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo agĩkĩmatarĩria wega mũno ũhoro wa ihoya no maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ kwagĩaga na discussion but yatuonie kũhoya rĩrĩa mũkũhoya ugagai ũũ ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩ ndĩikagia kĩrathi gĩatũmwo ngona nĩ anointing marĩ nayo no nĩ maiguaga anointing ya mũrũ wa Ngai ya igũrũ mũno tondũ arĩ Ngai na tũrĩte arĩ Ngai nĩgetha tũkinyĩre ũtungata ũcio waku rĩ tuonie kũhoya nĩgetha tũgacĩre gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii rĩ tuonie kũhoya nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ roiga nĩ ũgũtũtigĩra rĩ tuonie kũhoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Nĩ ndirikanaga he mũthuri ũmwe watũkorire na Reverend Rachel akĩnjĩra ndokai ndaiguire ndĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ wa mbere nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda ũnyonie kũhoya ũndute kũhunjia na very serious ũndute kũhunjia na nginya na Reverend Rachel akĩnjĩta toka ũigue mũthuri wĩ haha ũrĩa arenda kĩrĩa agĩra kanitha na ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ he handũ arithie kiugo handũ ndarĩ na twarĩ ona Reverend Rachel ngĩmwĩra nĩ waigua mũndũ ũyũ nĩ ũngĩonire nĩ ũrimũ enaguo no mũcirika witũ mũndũ ũyũ nĩ ũngĩonire tena wara tondũ ndamwĩrire o ũndũ mũhũthũ nĩ ngũkuonia kĩndũ kĩa mbere amba wĩnyihie na twambĩrĩrie ũndũ mũna arithie kiugo handũ twarĩ tũkĩamba kũrorana na twĩrĩte niĩ na ndiũĩ gũthoma nginya Bible niĩ ndingĩhota rĩu nako. Bwana asifiwe sana. Wakawa ngore akĩaria kiugo kĩa Ngai mũndũ ũcio nĩ kũhenia henagia atĩ ndoĩ kwaria kiugo kana nĩguo biũ ũguo nĩguo arĩ mũndũ ũcio nĩ gwĩtua etuaga ũririkane na nĩ ndĩrĩ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na Sunday ngĩra Reverend Rachel he mũtumia ndakorire akĩhoithia kanitha ngĩingĩra kanitha akĩhoera Reverend Rachel na ngoro theru na meciria matheru. Ngai nĩ athuragĩra andũ itugĩ reke ngwĩre no nginyarara gĩtugĩ nĩ kweherio weheragio gĩkariprĩcwo kĩngĩ narua. Ngĩririkana mũtumia ũcio tũkorete wabici na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ mwarĩ wa ithe witũ Ngai arogocwo
agitwira ni ndiwe kuhoya ona ndikihota kuhoera nginya saa iyo na gwakwa mucii ndihoyaga ona ndikihota kuhoya mbere ya andu eri kana atatu kanitha ni kuingiruga mahote kuhoya ni hoera hotage kuhoya na hotage kurugama mbere ya andu na kwira andu hi sate ta muthikiriirie o ndu ndakinya ngikora niwe ni atumia matongoragia ngikora niwe urahoya haya Ngai ona ingigikorwo ndigikite maundu mega moikire uyu mutumia no ria muthuri maundu maria ndamerire eri ni maiganu uguo ni mararugama king'ang'aini no kaigua ihoya riu riroima ngoro thiini Bwana asifiwe sana sitange matuhoyagira matuona ni kuri maigua ngari yaingira makagarura ihoya na riu Ngai ndanengera na Bishop John Githiri akiroraga uguo kana ni woima ngari na kana ni waigua riu tita macio Ngai witaro tuteithia haleluya ukaigua mundu ci ihoya riu anengera uria gukunyitirira ikorwo ni wa munuhire ikorwo ni wa kuonia kuhoya ate Jesu ndakumirie arutwo ake na ni tondu wa gutia kuria matiyite mwathani no uria mendete mwathani uria wothe ameraga ni mathikagiriria na makahingia no ithuĩ tunyararaga aria mari iguru ritu nigetha tumang'auranie tuikarire ite nginya ukaiguĩrĩra mũndũ tha Bwana asifiwe sana wendo tuike munene wenyihie wathike utungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo no gĩe na ngoro njega na wende mũthĩni na wende kĩonje wende mũndũ mũgima na wende mwana utungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo Bwana asifiwe sana uguo maandĩko maroiga ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao o ithũri-inĩ cia ciana icio Mũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinya-rĩ Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩtwa rĩake ũyũ Mũrungu mwene hinya na mwene ũhoti Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩtwa rĩake ũyũ Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩtwa rĩake Bwana asifiwe sana wĩ gatagatĩ-inĩ kando acio ngiri na ngiri Ngai aiguagĩra tha kana ndũrĩ ũraingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa ngiri nĩ tũkũingĩra ikundi-inĩ cia ngiri na ngiri iria ikũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na Ngai atũiguĩrĩra tha arathime wĩra wa moko maitũ tondũ nĩ atũiguĩrĩra tha twaingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri Ngai ũyũ atũhe ũgitĩri na atũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na Ngai ũyũ atũthatĩria magongona mothe marĩa mararutwo nĩ ahoi mĩhianano na marĩa mararutwo nĩ arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio na marĩa mararutwo nĩ ago na aragũri igũrũ ritũ tondũ twaingĩra kĩrathi-inĩ gĩa kũiguĩrĩrwo tha-rĩ Ngai kĩrĩa gitũ kĩrohwo gĩtingĩoheka tondũ nĩ waingĩra kĩrathi-inĩ gĩa kũiguĩrĩrwo tha-rĩ kĩrĩa gĩaku kĩrathario gĩtingĩtharĩka aya andũ iguagĩra tha mwathani reke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makorwo marĩ gĩkundi-inĩ kĩa ngiri aya ũiguagĩra tha ũmaiguĩrĩre tha na ũmatoranĩrie maruo na maũru mothe marĩa matwaragĩrĩrio nĩ Saitani Bwana asifiwe sana
harĩa andũ aya ngiri na ngiri ũiguagĩra tha Mwathani-rĩ, nĩtũrohwo tũtikae kumĩra, nĩtũkumĩra. Nĩtũrategwo tũtigũtegeka. Nĩtũrarĩrĩrwo, ũcio nĩ thĩna wa arĩa marakwarĩrĩra. Ũcio nĩ thĩna wao, iyo nĩ shida yao. Nĩtũrorotwo, acio nĩ thĩna, ũcio nĩ thĩna wa andũ arĩa marakuorota. Iyo nĩ shida yao. Focus na kiugo kĩa Ngai. Focus na mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Harĩa andũ aya ngiri na ngiri Ngai ũraiguĩrĩra tha-rĩ, andũ aya mena mathirĩ. Tũrĩhĩre mathirĩ maitũ Mwathani. Ndũkanareke indo citũ itahwo. Ndũkanareke mĩgũnda itũ itahwo. Ndũkanareke ngari citũ itahwo. Ndũkanareke nyũmba citũ itahwo. Tũikie ngurubu-inĩ ya andũ aya ngiri na ngiri ũiguagĩra tha, ũkamerathimĩra. Twĩrathimĩre na wĩra wa moko maitũ, nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ marĩa matũrigicĩirie. Ngai ndũkanatũconore. Ngai ndũkanaconore athuri aya. Ngai ndũkananjonore. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo meharĩrĩirie kũharagania wĩra wa Ngai. Ũcio nĩ thĩna waku, nĩwe ũkũharagana. Ũkuothire na rũciaro rwaku rũthire, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ mage gwĩtigĩra Ngai, na gwakuo nyonaga itũũra rĩgĩthiĩ gwetha mathaburia marĩa manene. Ũguo gũtiagaga kũrĩo kana kũnyuo, ti tondũ nĩ ũkuire. Kũrĩagwo na gũkanyuo, mĩgate ĩkagũrwo, nĩ mũciri ingĩ ũtaingĩraga Blueband gũkaingĩra Blueband, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Ũguo ona wakua no kũrĩrĩo na no kũrĩnyuo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩtitigaga gwĩka ũrĩa kĩũĩ. No woima njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ kũhĩa ũkũhĩa, nĩ gũthira ũgũthira. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie. Na Ngai arokũririkana na Ngai andirikane. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩaku. No rokorwo gĩkundi-inĩ kĩa andũ ngiri na ngiri. Aya Ngai ekũiguĩrĩra tha. Aya Ngai aiguagĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha. Niĩ nĩndetĩkĩra kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa ngiri na ngiri, arĩa ũiguagĩra tha. Nĩngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩngwenda gũtoranĩrio nĩwe Ngai. Nĩngwenda kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩngwenda kũrũĩrĩrwo nĩwe. Nĩngwenda kũheo ũũgĩ nĩwe. Njiguĩrĩra tha ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ ngiri na ngiri. Ũngitĩre, uhe ũhoro wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ũnjiguĩrĩra tha ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ ngiri na ngiri. Ũndĩhĩre mathirĩ. Ũhonie mwĩrĩ wakwa. Ũhonie mũciĩ wakwa. Ũhonie ciana ciakwa. Ũnjiguĩrĩre tha. Ndirakũhe directive ya ihoya. Andũ arĩa tũmenyeranĩte nao nĩ njũĩ nĩ maranyita rĩu na mekũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩngwenda gũkorwo ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ aya ngiri na ngiri, aya ũiguagĩra tha. Ũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Icio nĩ tha. Ũrathime wĩra wa moko makwa. Icio nĩ tha. Uhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku, na ũmenyerere rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũtikanarie maũndũ ma wara na ũhinga. Maũndũ motũrĩka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Hoya ihoya rĩa Ngai etĩkĩre gũkũingĩria ngurubu-inĩ ya andũ arĩa iguagĩra tha, andũ ngiri na ngiri. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega ariũ na ithe witũ. Ũkiumagara ũgĩthiĩ wĩra-inĩ kana ũkiumĩra wĩra-inĩ, kana ũgĩthiĩ na mbere na wĩra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Rũgendo rwaku nĩ ndarũhitha na thakame theru ya Gatũrũme. Ũkiumagara no kĩhũndũka, ikio gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai ekũiguĩrĩra tha, ũtigithũkanio na mĩtino ya barabara. Ona niĩ ngiumagara na ngĩhũndũka, ndathaitha Ngai etĩkĩre ngorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri. Anjiguĩrĩre tha tu. Ahe ũhotani maũndũ marĩa mothe ndĩrirĩirie.
Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka, Ngai aromũrathima. Ciana cianyu ndacitaranĩria na gĩkundi gĩkĩ kĩa ngiri na ngiri. Ngai aiguĩrĩre rũciaro rwanyu tha, Ngai aiguĩrĩre ciana cianyu tha, makorwo me haha magĩtaranĩrio nĩ andũ ngiri na ngiri arĩa Ngai ekũiguĩrĩra tha. Ngai aririkane rũciaro rwanyu, Ngai aririkane anake anyu marĩ mathukuru, marĩ mawĩra-inĩ, marĩ mĩciĩ-inĩ. Ngai amaririkane. Airĩtu anyu Ngai amaririkane. Twana twanyu twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu Ngai amaririkane, na maingĩre ngurubu-inĩ ĩno ya andũ ngiri na ngiri, maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai twataranĩria rũciaro rwitũ harĩ andũ aya ngiri na ngiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twetaranĩria harĩ andũ aya ngiri na ngiri, tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ithuĩ tũrĩ amwe a arĩa mekũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, arĩa Ngai aiguagĩra tha, tũrĩ amwe na twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũruta sadaka yaku, twĩna namba cia thimũ nĩ ikwandĩkwo screen-inĩ: 0722 475 44, 0721 237 982. Iyo nĩ ya Reverend Lecho, iyo ya tutu nĩ yakwa, na paybill number itũ nĩ 400-1981. Na waikia mbeca paybill number-inĩ ndĩkũrehe rĩtwa rĩa ũndũ ũngĩ, ĩkũrehe Theophilus Church, ĩkũrehe Theophilus Church. Paybill number itũ ĩkũrehe Theophilus Church, 400-1981, 0742 41 41 41, kana 0742 38 38 38. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Oho mũririkane ũhoro wa mahoya ma mweri ĩmwe no makuhĩrĩirie.
Ritwa kwa bosi ya meya ni musukani akiuga ene amaruta ukoboini mabate ururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukoboini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na
Theophilus TV, Murata wa Ngai.